Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngatho thĩinĩ wa wodi ya Ithanga mwena wa Gatanga Murang'a, kũmwe kwa icigo iria ciaragĩrwo mũno nĩ riũa na irio mĩgũnda-inĩ cikaga kũgĩa na magetha makinyanĩru. Mgombi wale watoto wa grade 3. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria atĩ kũrĩ o matahotaga kuona irio cia gũthukĩra ciana ciao cigĩthiĩ thukuru, gũkũ makĩiyũkia mũbango wa Ndishi na Wakili Tap to Eat ũrĩa wambĩrĩirie kũhe irio arutwo a mathukuru mothe 47 ma mũthingi gũkũ Gatanga. Mũrandi ũyũ wambĩrĩirie kahinda karaihu mũno makĩria. Tuthiĩte Gatanga twĩna mathukuru 87 primary and junior secondary schools. Na leo nĩ tũkinyĩte mathukuru makĩria ma 56 na tũrathiĩ o thukuru tũgaka mariko ta rĩrĩ haha, riko modern, tũkarehe kĩndũ gĩtagwo arugi, tũkarehe kĩndũ gĩtagwo maĩ, tũkarehe nginya kĩndũ gĩtagwo ngũ cia kũruga, na tũgacoka tũkagũra irio ciana citũ irie. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Food for Education, na mũciari arabatara o kũrĩha ciringi 20 harĩ thani ya irio cia mwana wake. In terms of funding, sahi chakula ni 20 shillings kwa mzazi. So kama pia serikali itaweza kuangalia hiyo 20 shillings ikiweza kupunguzwa maybe up to 10 shillings ile yenye mzazi ataweza kuafford, hiyo itaweza kuassure sustainability na kuhakikisha kwamba hii program inaendelea even after 5 or 10 years. Tukuga gĩthoma nĩ gĩgũthiĩ na mbere, gũtirĩ mwana ũgaturwo nĩ nda nĩ ũndũ wa kũrĩa irio ina thĩna wa kũganda, na ningĩ angĩ magaikara matekũrĩa. Nĩ twakena mũno. Rĩu kĩbaũ nakĩo reke njuge kwĩna aciari matangĩhota kũ-afford mũno kĩbaũ kaba kwaria ma. Tondũ rĩngĩ amwe nĩo mangĩhota kuona, no tũkuga atĩrĩrĩ hau hangĩ Ngai nĩ egũteithia. Ngai nĩ ekũruta wĩra wake ona gũtuĩka gũtirĩ irio cia kĩbaũ. Mũrĩu atarĩirie atĩ ethanire na gĩkundi gĩa Food for Education thutha wa rĩendekithia rĩake rĩa watho wa kwendekithia ciana mathukuru-inĩ ma mũingĩ bũrũri-inĩ cikarugagĩrwo irio cia mũthenya gũthinĩkana. Ndĩramerio ona mathianga ũguo magethaga nyama thĩe makaruga nĩgetha mwana ũcio onake akaigua wega. Na mũbango tũbangĩte, ndĩramerio mũbango ũyũ makĩbanga maũndũ maya mabange na mĩaka 10. Nigetha o tũrathia nĩtũkũho eventually thirikari nĩ kahota kuoya mũrandi ũyũ maheanage mbeca arĩo handũ ha NGO. Haha rũhonge rũrũ rũkiuga thani ĩmwe ya irio kũrĩ mwana ĩrahũthĩra ciringi 50, kũrĩa aciari gũkũ Gatanga marabatara kũrĩha o ciringi 20 o mũthenya, nacio icio ingĩ rũhonge rũrũ rũkarũgamĩrĩra. Ũhoro ũrĩa mahotete gũkinyanĩria thĩinĩ wa kaunti 10 rĩu. NGCDF office ile partnership tunaweza hitaji moving forward ni kuensure that wanatusupport kama kwa maji, kwa sababu kurani hizi kitchen zetu tunahitaji maji, good roads, kwa sababu ukiangalia shule zingine kama hapa Ngatho itakuwa inapeleka chakula Mugumo, so tunaziita semi centralized kitchen. Hatujengi jikoni kwa kila shule, lakini tunajenga mahali pamoja chakula tunatransport. Yuria kinene aciari mareyũria nĩ kana hihi mĩbango kana mĩhang'o ya mathomo ya gũtharara angĩkorwo thirikari ĩkũhĩtũkia budget ũguo ĩtariĩ. Rĩrĩ atongoria gwata aciari mathiĩte na mbere na kũmbanĩra arutwo na njĩra ya kũmahe gĩa kũrĩa. Wakĩigua Kamũhũ wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.